Mũrurumo wa igeranio cia bũrũri ũkĩrika kiumia gĩa gatatũ, minista wa gĩthomo Gamba Migos na maabitha angĩ anene marokete kũndũ gũtiganĩte gũtwarithia ũrekereria wa maratathi ma kĩgeranio kĩa mũthia gĩa KCSE na oho kũrugũria kĩgeranio gĩa KCSE kũrĩ arutwo othe bũrũri-inĩ. Today is the beginning of large papers for KCSE and we have been able to issue them here in Westlands, and the same is happening all over the country. And, for KCSE, this is the last day. Learners are sitting for their last paper of KCSE. Ministry ya gĩthomo yugĩte kuma igeranio cia bũrũri ciambĩrĩria maũndũ mothe nĩ mathiĩte wega orotiga mĩhĩnga ya mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kuura, no thirikari nĩ ĩbangĩte gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ makinyĩrwo nĩ igeranio ciao ũrĩa kũbatiĩ. Also we made logistical arrangements to ensure that exam papers reach the schools that have been affected. And we have put in place a number of choppers who are on standby. Mũhĩnga mũnene wonekete kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet kũrũmĩrĩra mũtino wa Ituĩka ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikuũ cia arutwo amwe, thirikari ĩkiuga mĩbango ya mwanya nĩ ĩkinyanĩirio nĩguo gũtigĩrĩra arutwo arĩa mahutĩtio matinaga gwĩka igeranio ciao. We lost 14 students in the schools around this. It is really unfortunate. We are on the ground here to ensure that everybody gets an opportunity to sit for every child gets an opportunity to sit for the exams without delay. There's only one student who is sitting for the exams at MTRH in Eldoret because they were injured. Gũkũ thirikari ĩkĩhinyĩrĩria mũkana wa kuoya makinya mahiũ kũrĩ arĩa mekũnyitakana na mahĩtia ma kũgeria gũthoga kĩgeranio gĩkĩ. Mũrutani ũmwe nĩ aikĩtio ngono kaunti-inĩ ya Narok, gũkũ nakuo kaunti-inĩ ya Kajiado, thukuru ũmwe kĩũmbe ũgĩthuthurio gũgĩtuĩka nĩ kũgĩte na igeria rĩa kũiya kĩgeranio. We have scaled down to one institution where the center manager is going to be replaced because of some kind of he's not working in accordance with the NEC regulations, and this we are going to do immediately, and therefore that institution, the deputy head teacher will take over to run the exams. The phones remain our biggest challenge in effective and efficient administration of the examinations. In the event of anybody being found engaging in any sort of malpractice or irregularity, legal action will be taken against them, criminal charges will be preferred, and the process of them going through that court process and they found guilty, being jailed will then be part and parcel of that. And once that is done, and if it's a teacher or anybody who is working in the ministry, they will not be able to come back to the profession. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.